Gweta tunainyanya mbere ya githurano kinene gitafanitio mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka niye yeherete kitaitano-ini gia kuranira giturwa gia president itwariria augite akinyanirie thutha wa gutafania mishemanio ya ihinda na arumiriri ake o hamwe na atongoria a kiama kia Wiper. After deep introspection, I've today deferred my dream to run for the President of the Republic of Kenya in the forthcoming general election. I've decided to accept with humility and appreciation my nomination as the Chief Minister in the Azimio One Kenya coalition. Na njira ya kuonania ni madarasha jitwa riake Kalonzo aniriria ati kumana na riu agukorwo agicoka ngwataniro-ini ya Azimio One Kenya kuria magukorwo magitafania kambeni cia hamwe na oho athiete na mbere gutogiria itwa ria guthura mathakaro atamutirithania wa Raila. I would also wish to congratulate my learned sister, the Honorable Mother Wangari Karua, Senior Counsel, on her nomination as the Deputy President nominee of Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. And I want to assure Mother of my full and unequivocal support and that ticket of Raila Odinga, Mother Karua. Oriora murito gukorwo ari mutirithania wa Kalonzo kiama-ini kia Wiper Andrew Sankuli ni anyitite baru itwa riu ria Kalonzo akiuga ni kionania kia utongoria wa kuona kabere. Giving way does not make you a flip-flopper. Giving way does not make you an undecided person. Giving way does not even make you a watermelon. Giving way, in fact, gives way to you becoming a great man tomorrow. Mutongoria wa kiama gia KANU Gideon Moi augite itwa ria Kalonzo ndire kuiguithania bururi kuria ahete Kalonzo mwihoko ati ni agutwarana nake thafarini ya kiuteti niguo kuhingia iroto cia gwaka bururi murumu. The gratitude is mine. The gratitude is to millions of Kenyans today. Today you've subordinated your ambitions, your dreams, not for anything but for the sake of the Republic of Kenya, for the sake of the people of Kenya. And as we start this journey, I will stand with you to the end. Thutha ucio Kalonzo athire imwe kwa imwe gwika kambeni cia Azimio One Kenya mwena wa Embakasi kuria anyitanire na atongoria angi a ngwataniro iyo. Thutha wa mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kuonekana gukorwo na mirugamo ngurani ya uteti kwa ihinda undu uria uronekana kuhingisha andu a nduriri cia ikamba-ini riu thina uyu urorete gukinya muthia thutha wake kuga ati kumana na haha agukorwo akirutithania wira na ngwataniro ya Azimio niguo gutigira ati mweri wa kanana uhotani ugakorwo uri wao. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Karen mucini munene wa Nairobi, njitagwo Kate Muthoni. Ngwataniro ya Azimio la Umoja riu yugite ina botonomu ya kumehotithia kuhotana kihitano-ini gia thingira wa irigi ikereka-ini ria mbere thutha wa Kalonzo Musyoka gucokereria. Mucemania-ini uria tafaneirio mucini munene wa Nairobi utongoria wa ngwataniro ino ugite ati kibarua kiria kirari mbere ya guo gia gucokaniria kura cia kamba-ini na gucigitira ni kithahuthathitio wa weru wa Nyambura eno horo makiria. Ukungwiri wa itua ria mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ria gucoka ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance utafaneirio kiharo-ini gia Vision mukuru kwa Rubeni gicigo-ini kia ubunge kia Embakasi ya muhuro kiria gikoragwo kiri gitugi kia Wiper muciini munene. Timu ya Azimio sasa imekuwa full team. Tuko tayari sasa kwenda kupigana na wale timu ya Kenya kwisha. Tutacheza na wao. Itakuwa ile michuano ambayo tutacheza haijaonekana katika Kenya hii. Kama umemwona Kalonzo na Raila wamerudiana, mjue mambo ya tarehe 9 mwezi wa 8 imekamilika. Sasa tuko njia moja ya kwenda tutengeneza ile serikali tulitengeneza 2002 na tukasema we are unbogable. Utongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance utugiritie Kalonzo ukiuga ati kuiga mito yake mohohio githurano-ini twerekeire ni kwihotha matakahuthia makiria mangikahotana. Mimi ninataka kutoa shukrani sana kwa Kalonzo Musyoka kwa kutuletea kura milioni 2 na zaidi ya Wakamba.
Leo tumeona mwanaume ambaye amepunguza matarajio zake kwa sababu ya wananchi wa Kenya. Na hiyo mwanaume ni Kalonzo Musyoka. Ũritũ wa Kalonzo Musyoka ũteti-inĩ ũkoragwo rũrĩrĩ-inĩ rwa Ikamba rũrĩa rũkoragwo kwa ũingĩ kaunti-inĩ cia Machakos, Kitui na Makueni iria ciĩkura milioni 1,700 no rũnyagĩte makĩria Nairobi na gĩcũa-inĩ na rũturanĩirwo hamwe rwĩ makĩria ma kura milioni 3. Mũrirũkia wa tigiti wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga augĩte atĩ tondũ timu yao rĩu nĩ njihũru, kĩbarũa kĩagĩrĩire kũhũthĩra mĩeri 2 na kuna ĩrĩa ĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kũiguithia a Kenya itũmi cia kuga atĩ nĩwe mwagĩrĩru gũtigĩrwo wathani nĩ President Uhuru Kenyatta. Tumesema tunaleta kitu inaitwa recognition of prior learning, utambulisho ya ujuzi. Hata kama wewe hukusoma, wewe huna shahada ya masomo, utapewa shahada ya ujuzi ya kazi yako. Wakiwa wamechikana na Kalonzo Musyoka, Martha Wangari Karua, kina Kanini Kega, tarehe 9 mtu wa Sugoi ataenda wapi? Nyumbani. Gũcoka gwa Kalonzo Musyoka ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ ũndũ ũmwe, no atongoria a gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri maroiga atĩ nĩ wa bata ũrĩa ũhũthahũthĩtie mũbango wa kũgitĩra makĩria ma kura milioni 3 cia rũrĩrĩ rwa Ikamba-inĩ makĩhũthĩra ũritũ wake wa ũteti. Kĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Rubeni kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Munini wa President William Ruto nĩ anyũrũrĩtie riboti cia ũgacĩru cia gũtuĩka mbũtũ ya Azimio One Kenya nĩ gatongoria gĩthurano na gĩcunjĩ kĩa 60%, akiuga ũcio nĩ mũhuhu ũtarĩ kĩharĩro. Ruto harĩtie hĩndĩ ya icera rĩake Makueni Machakos mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura kũrĩa Kenya Kwanza yũkĩrĩire itua rĩa Kalonzo Musyoka rĩa kwanĩrĩra kũnyita mbaru Raila Amolo Odinga. Julius Karithĩ wa Mũnene hena riboti ĩno. Ambe thutha wa mũcemanio wake na mũingĩ taũni-inĩ ya Wote kaunti-inĩ ya Makueni, batuni ya mũnini wa president yerekeire kambini ciayo matũũra-inĩ ma Kilome Sultan Hamud na mbere ya riũa kũinama matũnganĩte na mũingĩ thoko-inĩ ya Kola kaunti-inĩ ya Machakos. Munini wa President William Ruto erekeirie marũrũ make kũrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kibisho kũrũmĩrĩra riboti ya gũtuĩka mbũtũ ya Azimio la Umoja ĩgatongoria gĩthurano na gĩcunjĩ kĩa 60% kũringana na ũthuthuria wa ũgaceru. Ruto akiuga gĩkĩ nĩ kĩroto na nĩ mũhuhu ũrĩa ũtabatiĩ gũkinyĩra matũ ma a Kenya. In fact, the intelligence report that our NSIS have released is that Kenya Kwanza is ahead by 8 percentage points against our competitors. Wewe Bwana Kibichi unataka kukuambia, if you have access to national intelligence, that is not your property. National intelligence is paid by these taxpayers. Mimi nataka niwaambie muwe imara, muwe timam, kwa sababu haki yako ndio wewe unayo kwa mkono. Mũbango-inĩ ũrĩa atongoria a Kenya Kwanza maruga ũrongoririe kũhũthĩra hinya kũhe atongoria mĩeke wathani-inĩ. Mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩhũthĩrĩte itua rĩa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kũhũndũka mwena wa Azimio la Umoja kũmunyamĩri yake ya ũteti Ikamba-inĩ, makiuga nĩ mũndũ ũtabatiĩ kwĩhokwo nĩ bũrũri ona kana rũrĩrĩ rũrĩa umĩte. If he cannot keep a simple word that he has committed himself, how will he keep the word ile mumeandikiziana? Ndugu Kalonzo, I wish you well, but you have walked into a lion's den. Nikaona watu wanaokora. Kuna kitu wameshapanga. Sisi kazi yetu ni kuwekwa kwa basi tunaenda, lakini wanajua kile wameshapanga. Mimi sio mtu wa kurukaruka. Ruto athing'ĩrĩirie atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩĩgekĩrĩra kũrũa na ungumania hĩndĩ akararako nĩ mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ na njĩra ya mũthutũkanio ũrĩa ũingĩrĩte ũteti. The failure to fight corruption, and that's why the president was saying is a danger yesterday, is when you personalize corruption and
weaponize the fight against corruption so that you use it to fight your political opponents instead of fighting criminals. Boto ya munini wa president ruganira menya wega kurera rori ya fururi na mifango rere na iguru wa fururi wa Kenya ndingenye nyoni uteti utari kihariro. Orere matuko magethurano mathiete na mbere na gukundera o mwaho wa uteti urahungura matora ihenya-ini ria muthia gukorwo makigwithia muingi gitumi gia kumaiga wathani-ini thirikari-ini ira ekumbwo mwaka uyu. Gutu ya Kenya Kwanza ikiuga kana ikirira aikari iri na uhoti wa kuhota gukorwo ikihurana na ungumania oro hamwe na gukiria utonga wa bururi igiambukirira ira ikoretwo igitungio ni ang'ethereri yao. Ripotera Inooro TV kuma thoko-ini ya Kola, kaunti-ini ya Machakos. Jitagwo Julius Karithi wa munene. Mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Wangari wa Karua oritie aikari a Kirinyaga magathura murirukia wa federal wa NARC Amurithi Kagai na Ndegwa Njiro ta gavana wa munini wake. Martha Karua uria ugwekinyetie kiruguru-ini kia murirukia wa federal na Kenya gituru-ini kia gavana wa kaunti ya Kirinyaga Murithi Kagai na munini wake Ndegwa Njiro o hamwe na arirukia age a federal na Kenya ituru-ini itiganite augete atongoria acio ni magacenjia Kirinyaga na gutungata muingi na njira ya kumahe mai ma mahuthiro na mai ma kunywa kurunga ruhonge rwa urigiti gutugiria urimi wa kabarabara na motungata ma thirikari ya kaunti iyo ya Kirinyaga makinyire muingi. Mkiniona mjue mmeona mama yenu. Mimi ni mama wa vijana wote. Kama mama niko na uchungu, hamuna ajira. Tutaboresha uchumi, kazi zipanuke, mpate ajira. Inawezekana maisha yenu ibadilike. Inawezekana tuwe na Kenya ambayo iko na umoja. Inawezekana tubadilishe mambo ya uongozi, tuwe na uongozi bora. Na twabetekirie oro hanini tugicokereria tugukumenyithia mangi maingi. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat